ndira kora mu dutwaria ohoro igi utugi mashinani na mashinani turenda kwareria uri kwanyu gishagi kwanyu gwa tata wanyu kwa mama wanyu kwa mamigo mukoro kwa shosho wanyu kwa gukagura kora dinabere na uri kukurete mugendo witwa muthenya wa muthe gwitwa wakiri mwara wa bogo karibu sana ngimona no wakiri wekete maundu maingi muno megi bururi uyu na ni arathi na mbere gukorwo ni ajite na thabari kundu gugitumiro ni agithire na acoka na no wega muno wakiri gukorwo na ithi haha na no gitwire ria miro kurahanaga na ngwiciria korwo ni makionaga gututhi macinani miro ni bururi murathime tondu ngihana uguo gwitu gikuyu-ini no marauga no mbura nyingi na gwakorwo hatirĩ tofauti rĩngĩ ya Meru na ũngĩnyitwo Meru na ũrore mũndũ ĩngĩthiĩ climate ngai nĩ amarathimĩtie ũndũ ũmwe nĩ kũndũ na kũrĩa kwagĩrĩirwo rware na gwitũ rĩu rware ũnyitithanĩtie nĩ bũrũri ũmwe na Kiambu na Mũrang'a na nĩkĩo ũkoraga andũ nginya magĩthiĩ kura rĩmwe na ikũ ihamanĩte tondũ nĩ kũndũ kũhana ta kũhanaine na wakiri mwara no twĩre hihi ũkoragwo rũhonge rũngĩ rũrĩkũ rwa wakiri reke tuge Kenya tũthomaga mawatho mothe nĩkĩo ndĩtagwo atĩ mũndũ athomagĩra bachelor of law ĩtagwo bachelor of law ũthomagĩra mothe no ũkĩringana na harĩa wakĩambĩrĩria kũruta wĩra nĩ ha mũndũ ejirege na ageria ũkuo specialist kidogo no rĩu nĩ specialization yakwa nĩ njĩkaga macira ma kidini no ta kuo nyuma Meru ni kuma jira au jira wiki wa gawo kule igu kujira majira ma succession kule mwe kujira majira ona le muite kujira ati ite wadi wadi ne tuwe ka agreement ya ni adu meda conveyance transfer of property no da igu ya conveyance ni kumuto da kagira ido vio kutu yu dada matagwega no eke tuge conveyance ni refatara goti doge di goti no tuge tuyo hao kifodio tuadu ne hiko ole na kogula ido ziyaku kana wera kogula mugunda no da ibare uthi kwisha ndo matenda gutuma ngiri cia kira magana mana ni mararega muno magana matano ni tondu kwina eke tu suti matano ne eke milioni na kindu tondu kwina nyamu cietu eka si ni undu adu wekuwa beja na agonia makaruta ka hegi hegi ni ilageria kwegitira ono kwa hegi hegitira hingo wa jia shenzi ya do beja ni odo eno yes no omena yo ado makiri kuone utikia ado mena maudu mao na wakiri ndaigua muthenya tukite ngari ni igutiga kuruta wira ni undu wa mbei ya maguta ndiri ndaigua kana ni unyitite mugambo ucio wiho ni tondu VAT ya maguta kuri ngwira ita implementagwo yariho ikaundu kambiriria ari mwaka wa 2016 kuri ngwo thirikari ya Kenya yoire thiri yakiheo condition ndo metagwo IMF ndikane amenya IMF iminire International Monetary Fund tonetwa metaga International Monetary Fund ndiko ndo ndiga ndiga yake wake yambe nje buga kuga mulu no akobe beja hari jaina ri kuno go beja ya koba go na me beja na me beja ya mugo mugo go ri gwa ko retwena tuhana ndo nyu no ginya to recondition kogo beja ya kaitia na wo go no ginyega kona ke na conditions luko de yo ni ya be to ha ido mo ka 2016 na ne ko to bia go suspect ne ko robe ji tu ha yo no ginya to ngerere ieti ale maguta na ne ori ko dato ani hopole no ne beja to tra wa tra to do ne beja tu ha ya go to ke wa tri ne no ko ina iruga kwa ku ora hero go ikona irugo iruga ri aku menyeri aku ri uka ngiri cigana kidano no ni ore ji dia tri ora kona ndu mekuria muno makinye ngiri cigana ithathatu tithatha reka tuge ikumi koguo wethe mundu ugiuko mbere cigana ithano ithano nio amia ndu gwika atia ndũhũthĩra nĩ ũrahoya ngai ndũhũthĩra no reke hingo ciĩke ciikũmi cicie mũhuko inĩ waku nĩ getha kuona gĩkenoko nĩguo bũrũri ũyũ twĩkire kuma 2016 nĩkĩ tũtaĩkire atĩa tũtaapuraire nyamũ ũyũ tũragwo twĩkire nĩ IMF harĩ mĩaka ĩyo tũtiĩkirie atĩa tũtinahũthĩra no rĩu nĩguo tũreyũria atĩ nĩ gwĩkĩrwo na yekĩrwo rĩ maguta nĩ maĩkuaga kira kĩndũ tondũ ũngĩkĩrwo sekta ciothe cia economy gũtirĩ handũ mbei ya maguta ĩtareka atĩa tondũ manufacturing ĩrahũthĩra ndithũ thitima kũ generate ĩrahũthĩra ndithũ koguo wekĩra VAT maguta-inĩ
to beya matatu urongere ni urongerera kile kitu the cost of production ni todo o ide sire yo the kidu yo the kira manufacture Kenya ni kira hothe yake maguta ni kira da guthie ona mundu rathi Kenya thibitari no Kenya hothe ngari ni no nginya ri uthe ngari na ngari ni direct ndirari uhoro wa kidu kugura kira hothe ya maguta bo be rurona todo ni meukinya wanthata twe be jiga na ine mundu na mundu kage Maguta dake na negiri igana na ikumi. Ee ndauga rite mwe ya ndithu. Na ndithu rio na igiri mwe na aso na igana na inya. Inya. Ni wanu igiri. Ne ta ukinya. Ne kuheri wa ndate. Eh todo gonya. Ya etoka. 16. Ee ile trapula yago. Ale ni yake. Ne kukiria thikari ra kirite. Ne ngu ne kuigwe de kukwira ne kiba kopeta. Ni ule ukopa na danya ya koiga. No thirigari ngikuga de kwenda mbeca cia mehuri. Ne mbeca cia riri. Ile uiga muhuko in case. No, kana kugaga no nginya urute kibiriti o import kana ogureja okone toothpick no nginya ogureja katura kinyo na kone mithani no kana ukiku gashavi kana mutagaka no nginya ogireja gradite no ona ngirora kuri thondekeiro ndithere thondekeiro guko manufacturing itire kati no nginya tuthie na ku tugere indoja tibona ithu tuthondekere thikari ni raini kariji muno ado meke ate magere idoja ma import ikanina kindu gitagwo innovation na medikali atiyo the toy account ne ginya thirikari nene tondu no ngeigwa thirikari maundu marerera andu kindu kumuhe one that ngati muhana be uje kana ati nyamwe kete muhe otenda tenda di manufacturing matia ku herera cia ku manufacture ne kulokio ndogo otware ne kugira ne madu buhuka koguo no ateithikira hare wanira ndi gutia andu maye ni kare jiki uthondeke kindu uthondeka na ne kyotororia ko andu no metekire na ndirauga ni mundu wetagwo tani etagwo abuja mundu wanyire kuri higo igwire thirikari era wegera speed governor na agethondeka speed governor ciake ku athondekeire guko ii nyire akiandika andu innovation no andu aingi magira gaku ja caina muga higo natwa uragura indo caina kiri urainyina uranina ni mundu wihahanyi kienda guku muci guku kwanyu ni uramuimithia inyana nikyo twakinyi handu gikore tugikorwo nicio ria kaigana yake gikorwo nicio ni ya mbere yari kana haria twaheagwo wiyathi twaheirwo wiyathi politico wa kwaria kurua no rutiari naki economic freedom na economic freedom ninya tutakinyite haria twakinyite handu ntwerwo ndekere indo ci tondu ndekugira caina ta mahuri maja ntugutura tuheagwo mbeca na ikaheoke vikwazo na nikyo IMF nikyo ndirauga nikira kwa because is ya maguta thirikari ya Kenya era kuongerera igoti ni condition eko guo ni mundu rame no nginya wikimwira tukuhe mbeca tukuhe na wakiri tondu uri ki mumo mwangiri ona kori mwana ki muthurire ni ki Kenya tutangihota kuikaria hinde ya mugathe mwai wake bake David akiuga ona tukwenda andu acio budget ya thondekago ya thondekwo na capacity kanini muno gakuma naja ni ki gwace thiri kinya ikiro ciake thiri ne kiri ya ni hingo ria mwetikia wanangi wa mbeca na wanangi wa mbeca ndukaga ni kaundu kangi okorwo ni ni muthure guku mathira niri kana Kiambu kana haria hangi thurite no handu ne ni muthurite gavana handu hathondeke thibitari niä ciana ciakwa ngotoraga ruraya ona gavana uria wega gukua kahinda gakuhi wanyiri wetagwo Thiritu Gachagua akuire London thibitari yake ya muingi ndakuire private hospital yakorera yari ya muingi yari ya muingi thibitari ya muingi andu kuo ni muthondekere thibitari ciao niwe kuma guku agakuire agathii thibitari kuu ya muingi na niwe in charge wa thibitari cianyu guku koguo nginya kahinda karia tugetikira maundu maria mothe turathondeka twikire kumarora ni ithuĩ turĩ matuhũthagĩra na kũrora ti atĩ no kũrora ũguo na maitho na ũguo na kaũndũ akĩhanĩka kwanyu ũkoria kĩũria tondũ mbeca nĩ ciaku na nĩ weka wega mũno uga twĩragwo andũ aingĩ tũhũthagĩra matatũ na andũ arĩa mauga matatũ ihũthĩrwo matihũthagĩra matatũ tondũ nĩ maugire atĩrĩrĩ
wawago kumogeo ni kwa kuhudhira matatu wane wa apologize ya kila moto kamera sorry yomuwe mwono dina hatarisha manie na gari dinoka na gari ono kodari dinoka na gari ya kwa hii garaji ehe na dolete shuri ya ehe kwa hivyo tole sore muno ehe ni kukuhuro wa ni wa hudhira matatu ehe no matatu in Europe adu mahudha gira public means ehe city like Netherlands ona kule kuhuro adu mandaki nyange metoka ehe adi ya ginya na mwidi kini. So the public means is so efficient. Mugiota ku make the transport system equal very efficient mwe na wamu ike. Ndike watalaku managari ya kunyumba. Todro kana wa yake. Tawe uji yeti wabu. We no uma kwa kuna gari yako. Mutimia na wakuna ke uma na yo. No kwa na gari yake ya ukuwa hiya. Shiana. Para kwa leo wina gari chikana. Na kwa leo kemera wa mwidi. Na kwa leo kemera wa mwidi yo e taxi. Ne do uji yeti zidi. We no ma wa di ha de ka udu na we no wa ku no adi na ya ku mutu bi na ya ke ore ya ku je me gari si kana e tatu igwe de bi kana e no do akwa de igwe de adwe tatu ba di muri kana madatu mo no ku ya do hote me ro ba talo e ko gu ne ko gu ge o ge di bai de o ge ga ya ni ya gari si adu atatu na hare ba di mu ga ne ya do atatu ko gu ne gari ikomi we ke aba o te ko fati we ke todo ni uduketie public transport wa mehani ya tiriri na ya uwa na goro yaku edhi ya goni ya deji no muge pekira ginya adu wa dodu wala tuweta gani me muge ginya the governor da kaha yao gari yo na kia hube public means ala wala gatu walo public hospital na matato kani na jenashi ya ke igatu walo public schools no tuweta weka ate utaidi ya hulu yitu todo kura wadu wale mata idekete mata idekete dodo jaina kwenye shukuru private mata idekete public kogo unaenda kuga ugitumira matatu ni ukoro ugikuria andu are maruta biashara kundu guko endi andu ukoro ukikuria mu Japan ndwa kuria na ku urakuria andu akwanyu no kanye ni harare yo ya gukiuma tao ni kuma gukie tao ni okone ngari yaku ni gukira maguta magirie ma matatu kuri ya igana no ni ukuhunia andu na tondo igana rere mu koni o mudo mwa beto atue tondo ni kuri wake ruta maguta tondo mudo ucio tu agatho ko ciria andu mathabu mara mara ko wa kirihi mwara wa mugo na ngikoro ni ukuna kinya matatu ugu tondo ambugiria kwiragwo kindu kiri urona hau nja nio kicicio ya society kana ni kio gicicio kia muingi we ni ware gore gavana ko hira matatu no ka hira no ndo ni lemuthenya omwe president Uhuru Kenyatta mwaka wa 2012 na 14 ne hodhiria matatu kuma state house kinya ke ICC hindi ile kwa rehe kwenye mweta wa cashless system kana kwa akure hega dadi zika na kadi ka ona ni dai na na mega kuye dai ya ga kuye ndo eto ndo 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 ena makanga ena hori ena ki madigit kira ya mwene rute vira odo mare kiri yako masho nama odo mare mwene tuenda kwa alia tukiaragi tu menyage furori yu yu ura adi yate niki tu kiyota kuwa giri ya furori tutelete na awe wega tu menye nima odo mare kutu kiyota kutu odeka nigeza nye na awe tamu Kenya tuka kuro tukio nogu gandisi ya matatu governor ni alia kuhudhira ili waki ureda governor wako anyu njiri ako umaga hale ya hake ikala karudas au ka towni na gari kana uko ni governor wa Nairobi ya kwa mua hills aga uka Nairobi na gari na matatu ni kutu ya kuga na mwole ni jia hea na example ya tui makuri matu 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 mbe dhe ni wadi ya tito nye kiri ya kudia mass mayor of London alia matatu public means mwugini ugezi neza kazi niyo kwa Germany Germany otaguo the ona public vitale madhi ya ona vitale nisho madhi ya kete kwa na gavana ole ya wale mwito wanya liwa waku ile public hospital na ginyo vitale nisho madhi ya kazi ya ke siya mwiki nani kwa bagudu uro kukole kendo kia bele mbugi dhe ba kwenone grant kwa heo besha haba ginyo kwe katerele kwe cushion kwe tangwata kwe heri ya redena ata ugani na dwale ya tika utage hote keka no tugani riera ukona riera ya mubunge na riera ya dwali yake na dhaka rogu ke na example ya dada kwa kidu na itago NSF kuri nyamu abunge merika kuhitu kwenye ehe ndere ko e kuri meta eta go platinum standard NHIF NHIF ni discrimination ya kile NHIF wale hali ti akawa ndo ni ole jidia wale hamaga na matano e ndo ngeho za bezia mudu wale hagirana ati gotwa kiga diholo wapia no trouga tiri
Kogo NHIF ureda kuga. Ne discriminatory. Ne lagari ya kutiki dhokania. Mwenye ni nageto. Nageto. So. Wewe ugeruwa. Wewe kolore hagena. Magana marana doge to Nairobi hospital. Doge nye kogo. No mubu. Gengi nye mwema uta okwe. Mwoto wale ko. Radan. Kana India. NHIF. Wata go gara. No da kene maki uga. Ona wale wamata no odina kogo. Maya ni doge nye. Oh, na nemi, oh, no, koro, niyo yu horo NHIF, you know. Niyo yu naga, nema kuwa deka gila nivitari. Beja, higyo lukutaka. Maadu ya nivitari, oge kake. Matikuli metaka nabi ya makuwela ya nivitari. Makuwela, we, oko lukutaka ya gili na matano, odihana. Na ginya, hale kulukutaka gili na matano, kwa lukutaka gili gili, mojo wa mwe. Nechi, kwa deketo in the private sector, daya juho wa doa madeketo in the private sector. Modu ureka kwa gili na matano, the private sector. A modu gya kare go gri na matano are public service public service modu a public ni ha go benefit jega ukira wakire ka hena pesa garage haha wakire lulu go juwagi atire na mono yoko na wire ya do na yo wa bia ri ni ke ya gari ya gutigithukania modu out the public na modu out the private na ka he adu amena beja bio ta MPs. Very good coverage. To do more MP on a genuine, you can move again. You put more dog, I take your girl again. You're moving me a kagan. Okay. Wakana? Well, yeah, I carry no more gagging your wakana. Oh no, I can yana. To do cavalry, all I'm my head. Not the easy muruta, moving again. I get a marute. I go here yet to do. If you're employed in the private sector, that thing is compulsory. No, in your route, Nekia, yet. Niwe na kuruta. Ugea deka mwoto soronga. Azi muja ya haka niwa mwe. Muja ya naniwa kamuwa deka niwa hali kumure yake. Bele chaye. Tinya mwoto yoka niwa da kuigea. Nanemo niyo kwa laka mwoto waka uga atelele. Nino nyata kwa tiri shuwa nanzi nyambo ta. Ya. Maybe you will be private. Uge no nyende. Adu anake kwa gili mwene ene chaye. Kuna dele itegee kajira. Kajiri itare itare itare. Tuleke gili omotikane ke. Dele hile ishuwa nanzi ya gili na maka na matano. Omwe. Anega heo kaba. Nene. Na hihi furori NHIF atumia rea kuru wami ya kamiroko mgo waja kana athuri lima heiru package hau. Hihi nilitaka wei ila waki. Wanda hivire kehe ya nuwakere media ini na siyasa ini kwa kampaini. Na honi hindi hivire na modu mwa kuhuli la kaja wakiri. Kia kira da hivire na NHIF toa hivire na hivire kari. Di hivire chidi ya nila lutawea. No, kalau kalau mu kerja ke ibu anu agak terbeza ni kue ada tuan itu ke hole di muntu kue itu ni kue dah luta gaya, tak kau kore kore itu luta gaya. No ni ha kuah ni ada dua juli, mereka ni dekau dah tuai kerana dia tu kalau dia tu kamera ni mau doma mari wakili ni lah tuila NHIF ni tu kau tu kiri tu abia tu tu ayat green matano, we raya we lelu urut dia muari muari ni kue dah gua, urut dia makan matano. Etike no ya kwirutira ino eta ugo ino ya mudu mwadike ino mudu ya mwadike na hego alika na kana muja yake ne ready je yana goda ni sef okero kola he mudu ge giri komi wadi ko mudu amaika na lege matano kuri le kinya do mudu le giri na matano kana giri giri no dramu he benefit imwe na mudu ro kwa ni mudu auta magana matano wa kiri ha na mudu auta giri giri services sia ni tofauti ibadi ko je tofauti todo kile wa uta ndio hadi ukikoa na kile wa uta mko hivi na kushia ni tobe da kinya mudo ene cha ha ene cha okay age tutarelia no atana tutarelia ni atweli atweli niki mudo wa wadhikari niki why do you have niki mwe na kedo weta go nha yako sema sawa discrimination e discrimination era mako na besha gutikire besha kama u oyoni dali ya gina matano ri na ne besha ya kwali mudo wa dhikari uta gina matano ri niki mudo wa dikitu ne dhikari ah yo sabe si jaga kugira. Wakili ni kwa kiamba inegetago wale, Law Society of Kenya, yeah. LSK. Mutu mwe shireta mwa wakili ule mugire ya uhoro toshi, mutu wale constitutional interpretation. Kwa hatha oshi yo. Kajuke yao. Hema wakili no meke guo. No he mudu kiupe, nani hoto na adu mabele lije. Nani kioke kwa na majina maige mabele lije na mudu ta waki. Okia mtata. Okia mtata. Okia mtata na mudu mwa omu. No tu waki? Wakili, wakia mtata dakono wale wakili? Tu waki. Wake aje aga thoma katiba akona ndo ane ahinyire je de kiobe ajire na da pa wale wa kilo kiobe wake katiba ile wake ndo ile thoma tiga ando amaguye ne aga thomo ne mudu nge mahituki no kire nayo ono de kieto kogona no hote ligo tina na gori mo ye udio uga ide wabu kanu tike uga SK ni
Ngatiba ĩyo nĩkĩo yarĩtie wega biũ ĩkauga mũndũ nĩwe ũrũgamĩrĩre arĩ mũndũ kĩũmbe kana arũgamĩrĩre mũingĩ ĩtagwo public interest litigation ũthiĩ uge no nyende kũrĩ icio ĩragia ĩno NHIF ndĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ niĩ ndĩrarengwo ngiri inĩ magana matano na ndĩrerwo thibitarĩ ndingĩthiĩ ya bata mũno nĩ mamaruse no mũndũ ũngĩ aruta kĩrĩa waregerwo nĩ thirikari no ũthiĩ nginya Coptic kana ũthiĩ nginya Nairobi Hospital nĩkĩ ndĩrarĩmĩtwo na mbeca nĩ imwe na hĩndĩ ĩrĩa marerwo moe nyamũ ici cia NHIF nĩ meragwo we ndũngĩthiĩ gũkũ kana nĩ hĩndĩ nĩ ũtumbuzi ũrekire ũrakoragwo nĩ gũkũrĩ nĩ mũno nĩ kombasarĩ nĩguo ndakwĩra wona woya kũringana na mbeca iria ũrengagwo nĩ wĩragwo thibitarĩ yaku rĩngĩ nĩ ĩrĩkũ koguo kwĩna koguo ũngĩrora rĩngĩ ya civil servants na rĩngĩ ya private sector nĩ tofauti biũ ona itingĩhanana waziri wa afya ngwĩciria nĩ mũno ũkoragwo nĩ rĩmba kana nĩ maũndũ-inĩ ma nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ngwĩciria nĩ Cecily Kariuki nĩ tũkwenda tũgakorwo tũkĩmenya maũndũ macio ũyũ ũraruta NHIF ya magana matano ngiri na matano no ndũngĩthiĩ thibitarĩ ihanaine we Wanjikũ rĩ maũndũ maya nĩmo wathuranĩire nĩgetha mekwo nĩkĩ wĩragwo kaĩ kũrĩ ciana cia kangai na ngai haha nĩ ũtugi macinani rĩrĩa twaranĩirie nawe kũhĩtũkĩra namba 22294 tũgĩcoka nĩ tũgũka tũthuthurie maũndũ macio tondũ nĩ wakĩona kinya kũrĩa gugutũ jirani kũrĩa Uganda Bobi Wine ngwĩciria kinya nĩ mũrathi maandamano rũciũ kana oke mũkiuga mũmbunge ũcio wa kũrĩa Uganda acoke haha macio nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria handũ haha no wee nĩ ndĩrenda twarie nawe kũu kwanyu gĩcagi-inĩ hau nja hau thome harĩa kĩhingo-inĩ kũrĩa mũhuro kũrĩa kĩanda kũrĩa kahunyĩro kũrĩa handũ tũmũgũre twĩtaga kahunyĩro nĩ ũndũ harĩa hahunyũko na hatiumaga tuone nĩ kĩĩ kĩrarĩ na mbere na tũgũcoka kinya twarie maũndũ megiĩ kahũa no haha ũtugi macinani tũgĩcoka nĩ wega mũno twacokererio rĩngĩ hao tugi macinani na nĩ wega mũno wakiri twakorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ igoti kũruta igoti ona harĩ seneta ĩmwe wa kũrĩa US no ona akiuga ũngĩrehe igoti rĩingĩhe rĩingĩhe mũtikaumana ũguo nĩguo ũkoragwo kũrĩ atĩ rĩngĩ rĩrĩa andũ marehe igoti rĩongerereke andũ acio matikahota gũkorwo magĩkiumĩra na makoragwo magĩkĩra igoti ũguo nĩgetha monie arĩa angĩ no mahote kũrĩha thirĩ ĩĩ nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo ĩtagwo atanĩra atĩrĩ balance between igoti rĩu arenda kuongerera andũ okorwo nĩ tondũ bata wa igoti nĩ rĩrĩ nĩ thirikari ĩhote kũrũgamĩrĩra mabataro mao ma kĩmbeca no wongerere igoti no ũmenye na andũ ũkorwo na kĩ na development ũkorwo na ũkũria tondũ ũrĩa ũrataxia andũ no gũra manyihĩrie mbeca cia gwĩbate cia kũinvest na nĩkĩo andũ othe marathiĩ China tondũ China kĩrĩa ĩkĩte nĩ ĩhotete kũnyihia kĩ igoti igoti kana cost of production igoti rĩa kũrĩ thĩ okorwo nĩ ta kĩndũ ta thitima na nĩyo the main ĩĩ tondũ indo cirĩ nyingĩ cia gũkĩ manufacture nĩ thitima nĩ thitima nĩ thitima nĩ thitima ĩrĩ thĩ magoti maingĩ tũrĩhagio matirĩ namo koguo nĩkĩo tũra import nginya kĩ topic nĩkĩo tũra import tissue ciothe tissue no marĩtwa cirĩ tofauti no ciothe ciumaga China na ndĩone kinya nĩ mũtoto wa kũhacia na twĩtagwo atĩa diapers tũrahuta kũu tondũ nĩ mahotete kũgũithia igoti na rĩu tũkaumĩrĩra ha tũrauga twĩna ministry ĩtagwo ya industrialization kana ministry ya ũka gũthondeka iganda rĩu rĩ thekera ndigagĩra kerĩ tondũ ona ũguo gũtĩinda rekagwo rĩ skadi ũrĩa waiguire acukari ĩraumire kũ ĩraumire kũ skadi ya cukari nĩ tũĩ tũnenge ya mũcere nĩ matirĩ nyamũ ĩtagwo Kenya Bureau of Standards kana ya kũrora ũkinyanĩru wa indo makarekereria cukari ũkauma kũrĩa umire ũkorwo ũhĩtũkĩte kerwo wĩna mercury wĩna copper wĩna maĩ ona ũratuĩkire ndũrĩ na kũpa nĩ maĩ ona kĩrĩa gĩothe kĩna mũcere rĩu tũtĩ nĩyomire ngathĩti ya iya ĩronania hingo tũka mbwendere ministry ya civilization nĩ yeretĩkĩria indo ciume nja ona itarĩ ngangue indo njega no cigĩũke ũguo nĩ yeretĩkĩria indo itarĩ ngangue cinge bũrũri-inĩ ũrĩa cigĩo nĩ ministry nayo ĩbatiĩ gĩtwo bũrũri-inĩ harĩa kinya tũnyamũ tũu tũgũragĩra ciana tũtoĩ ona thimũ reke tũtige kweheria tondũ ndigũciria kwĩ mũndũ ũrĩa ũtaratũmĩra thimũ
thimu kuri ingi uragura ni thimu njega muno haha no wathi kuhura uka na kwa yakinya tubeca hau thimu ine thimu igakua ikahiwa etondo ndwagire ri ntwagire kindu gitagwo ndi integrated ndungimirira na gikwe wigirire ku no hoke kuoci na yoga ntwagire handu hothe twina bururini okorwo ni mundu uraingiria indo haria potini akero indo icio nyita mbeca ciaku kira egecinge akeingeria kayogirie kaige kuhegwo kwane kibao yute mirioni agatwaraga yuthe andu onake mbeca ciothe ri nikio muigai wa yoga ugire uiga aina mbeca ici ciothe muraria mwaciokie ku india tondu niguo tukinyite ukaingiria indo cingihota kuraga andu wejiragia waiti gukinyira tubeca ndoa tu ndiwinatuo wanjitwarakwa mathibitari na india na nihotore na nikio higua yuria kana twina ministry of organization nindaigua uru muno ni tondu nindiramenya niyo itorekereirie ministry iria ibataire guka guguteithia uthondeke kambuni yaku ithereme iuke iretikiria indo cingire itari nginyaniru nginya itari nginyaniru we waigua cukari niwaregwo kunyuo ni andu Brazil uka upakeji wega ugacenjie makunia ukarehe Mombatha tondu andu megwitikira ministry iria ibatie gukuria iganda cia cukari Kenya niyo irandikirie cukari uria uingira na ni tukwaria uhoro ucio na ni wega muno wahokire tondu no aurehe niguo ririkana tene ni wagoragirwo kiratu kia rangi tondu hindi ni ukugirwo twagoragirwo na ni wagoragirwo kimwe after miaka itatu kana thutha wa miaka tene itano kiratu kiu ni kingigutwarire kinya miaka itano riu kigikiuma ku kiratu kiu thiku ici kiratu uragura na gitirathi mieri iri gitatukite riu kiratu kiu kiugaga kiega batari kingihota kwendia mbia cigana kiratu Eka tuge tulia rumi, kia do kia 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 bata kia aigi, kia aigi. Mugua bia higa na bata. Ni kuliga na hoti wakono bali, hoti dekara kara gilie mwa. Gilie mwa si kia ato. Ona do, izi kia ona kia do kia, ni jitu izi jena si umo ate. Izi jita go, jita go do. Si umo ga, izi di jena si achi kuru, si umo ga kia do. Bata bullet. Kika bata bullet, bata bullet ini apa? Tewa kia do kia aigi. Ehe. Si abata. Si umo ga tofi. Ehe, tofi. Ehe, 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 woke jihad kampone kero kia kiri na kiri kinye ta hune kiri kiri na igoti ya tu rekeri rado na bei ya vitima bei ya the cost of production kogo waki umu haria noja inamati ya namadhe na mariku kogo ni maa thoneka cheap imitation maa kwa liye kira tu kia shiri kima gana baigana matato ee kamatato shiku kina shia mele ee no na yoya kogo la ira tu ikum kamu imo no jore kiri jifu no dhe tu gane kawa kere wakio na daika ishi tokire biashara yetagwo biashara ya kadogo ii kadogo kadogo ni igoti igoti kuongererwo ni thirikari na hari MP waku hadi ukwarĩrĩria tondu MP ni uke hadi kwarĩrĩria the adini rozo bana member of parliament the main one na imwe yao tiye tutuga neo tuhea mundu wa mubunge tiguka harathi no yo ndio tutugaga neo ati ona mbere ero kirio ni yo ne okirio ni habi ni anyita na granado ni maio ti maudu maria manene mono maendi ko kunyita na andu hatire undu au no kwenda gwake uri wa bugundi ge mwitha atiri uka gwako na we mwana wakwe na mwana wakwe ne age ndirage cieriru kana maito ne age cieriru uko rute ke tunyo ke ndu na ndije ni ona ndijuga uhiki na ici cia cia na tuka kuria ni no ngi ndita uhiki waku mwana au no hodi wetira MP no MP kireke bata mono ri nikire ndu itago budget making no MP aito matikoragwo me actively involved in budget making nikio mahewo beta mahitukie budget maudu marame nyore mareka ate moragie maudu ma mahituki ndu kodi ukage remwe igetho muha giro tin e oke wo eno hirukie ikamutige no igeto kama ba magetu ta tu tupe tushoke hawa akili ntraigwa magutane makogero kuma mweri imwe uri wakenda 16% kugure ndakutwira igotire yo nare yongererwo ni kuhinya ri kuhinya mundu ria ungeigithia na andu meherere ru ukiongerera ukiigithia wengezaji ungiongerere ku oi koloni urekirwo maguta 16% ndukiijire handu hamwe kindu giothe ngihota gukururizira na maguta oke mwetu ndukihota kogu ni industries nginya kurima haria na ndigo urimi uria andu metaga karati na wakurima na ijembe ndiraria kuria ta mbembe ciumaga kitare etiku leo tigwa ndwe nyede ro tikire magabe pe kwa ni horo kana kuria rege ngana yuma na uko na ndauga ure miraji skill
ni ule miura harake mechanization mechanization tuwo jere 16% tuwo gaire hari cost ya bebe ni tuwo kare ile tu diga jere tu dawo dira dido dido ne ngo 16% ke de kya jere kira de ya mutu yo ne kyo 16% kogo enda ko jere mutu ko kinya beje zigana obe ile hari tu shoke ha kinya mure mi urare manye ngobe ni ukona ha hata go 16% igire ro maguta ayo gero maguta ine ta go kata ideke no ginye emuhinyirirye ni tondu wa riri okwo ni jeje ngobe ya go ri ira botekwo kodo kwa ho ya itima ni tima ino ri kana dizero eh ni ditima atori edi tima edo electricity ni otu kwa 90% Kenya no kero ta 60% ya di tima to la ya ne produce one Beyaki, to the Mauta Ogi Dado. Never thought of going to the economy. Now by to SMS 22294 to Annika, Igre Kadaina, to Annika to Mede. Ego Tire, the Kigagra. I can go under that, I can go upon up. Yaki, you under that. Tomorrow to Ecohaja. Would they get over the Ecohaja? To the Mauta, Makomaku with the Kirakitu in the economy. Then there are the bill with the parliament ya kugani go thondeka kahwa aga kahwa do ngiendia bego no nginyo thi ugakonyore ugathie wedi kare roasted kana ga gacinetwo aka juge aria hulika muthongo herari deheri de ta mundu mukiru eheri de agetiga duga de ya gete kiate kirole maudu make kogu afrika ri deke go de very specific tikahwa to export coffee beans Bego, todo, to edagia, coffee beans, toka esportike, toka importike, Nescafe. Nescafe yu mago. Suizerad. Uti yu onake huo onake mu. Nekule kede. Suizerad yu tereka huo. Onake mu eke huo onake mu. Geti na onake mu. Ono huo, uti yu onake mu. Geti na onake mu. Ono kuka huo tu utaga Nescafe yako nyo. Nekule moto wale gilu ndegu eshiri ya. Tuwari yogo ni tuge tuti hotago eshiri ya. Kana tuwe na abu gama tahotago kago tu eshiri ya. Na tutu uraga. Ule dakuga. I'm not going to be able to do it. Nekio tu via benchmarking na kuhadu pa bito thoreke ido. Hari mwanake ya deonia diuka ane kule njire kana nina nyukie. Deonia mwanake ya thoreke te kirabot. Kena na muno kirari. Kena na nagio TV nemo. Mwanake ni ya he robot ila hata kuthi kugira kendo hara na hare. No, nore ya aigira neti ya makerea. Kutili mudo ramu he boost. Mwanake ya belia neku kuhedi ya atireire. Mudo ita kwa hapo uonya mo. Nia uga maase. Nini ya mudo tila. Damu ya tuwa nakoro na kehawe ikarete. Mani ya tuwa mudo tila. Akitatila mudo kwa kahwa. Eee. Is an innovator. Na mudo uga lagia kuiradu watu zeele. Mama leke itu tike kuhena maira maitoku. Ja. Kero utaspidika wana mwore kone siena chia omdiri. Nini dirote kari ya tuzo kirote kwa aspect. Physics ya omdiri. Ile dani ya dama mire. Na ina yukulia kwa odeka kuwani ya dogo kwa odeka spidika wana. No he grow what we can even go to. I don't a man in China, Mondo, what I can know. Monomoto to Doga Umana, the Maginan, Jacka, your Maginan. I have taken an ake, come to camps. Eh, I don't know how can I be for Russian Mono. Not a god, really. Where are the carriage? Came over the Kono, ever the Kajigan. Where, pardon me.
ira de kadu akwani no higwa iboti ko ndi ndangi mare ya he muhede wa he muhede wa kure na mudu wa boti na nyamo yokinya no utire mudu woni ya wikate so Kenya neture innovators na wabugwanya mugikona ni ratuna wabugwanya muhari yore nitenda ukituire ile wathondekire ni kubugurira thimu ni murata wako muno uri athondekire governor yo igutuika ni iguthondeku na ile ngici gukufara cia githuo jana kitutaga ile ya jiguaga Iyo na nomba to nomba ugaga ati nyamu ichi aba kodeka nyamu wa mweta ga nyamu ni ni wa da ibiri ga akero gama na ginya ono ge bikire yi ni druga adu anyere ni oba gikire mudo me kwa da gutuga kana mata kwa da gutuga ati kambi ndira mu ge ati kana era ko gama ni era ge yo roka ho ara ni to tuma ho ne buga to ge na value addition ni aka ho ani ati ona utai ku fatara wa go to tuwa go tuwa fatara wa ku ga do ge bikire tukorona okoni kahwa ka makia garu kegaru ni kwa karate kagaru ni karate na hakana factory ya huwa kan au factory ya karate ni rokia garu leo beka kahwa ni itedie ye kiria kogedi no kegaru ni homa gira besha eh hau ko ni wale factory ya bele mono madira ni kwa dodo madira tukauka kegaru ri black ya dodo ka kahwa na deka edie kata de kahwa process process yes na ka package jo na ka package jo na ye toke ke garo coffee na gero manyu ge ka madira coffee madira coffee to ria to ko na ko do ta ko bodo wine bodo ni sata uni ze tiko ona champagne they are situation should you ta gere ye do do da u ga re they are situated in France the ma concentrate ta na na jamal ne ko ko shi in the manufacture of wine ko go se te mo ye to ta e ka du ge ka le do do kana katina kana kwa nyono ameja muno kana jabu kana katuge kana tahari muru kana eh kana remuru remuru ti remuru ti koko kenywa le ono kwa utayari la America le kwa kwa hado hade kito remuru ti ni kubwa kwa waka nega taida gia duwake na kwa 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 mahoti ya kwa taidia na ilo siya ototo ne mahoti ya ku on ya ito kwa ta kwa yao do shio kwa yao do akiru ya kwao uka ugata hawa ni kama ya kogo gethie na irobi ukoreka ho aka mathira na ukoreka mukuru ini oko umete mathira ko nyoga ingo nyoga gutu gicagi no ni ki we gutia we ta ni wa bere ni ragi ka pusi gutu ne kureka ho na gutu ne kure majani na de gutu duka ino na dena mudo aketi di ha da muririe ni kita nyua majani ma gutu kanona ona ole mpake je tudo kinya ole kara karo ho wega ga thayo wega ni ka kugucagiriria murimi da ha time ile ya guthi guthondeka ka ho ukona kana turanyuke na munyore nokure na kagiga thonde ke majugo to e grade ya nako to bikona thia to do ora thiri to grade ya mujo ora to da gianyanya mure mia kali ya ide ya je mchini wakili ha to ano wakili ungi to keri uhoro ugi bururi yo na wakili ya ndiraga ni mwete macira muno macira ni moma go tutaide bururi yo ni uti mudu ya macira ada mere de macira ri de na mo ta wakili ona makili ona wado kona wakili mu ugimukora umuthi uri akwira nginya man igoti ni rede ni rado abe imboga dia wekate ko iguana na nginya ipuri agaira uga ibukuria malaya malaya sigara malaya no ya ni ko mu hali ni uwela ati dik iguana ya ni siko ona ukena ne ni aria tiko tiko kena eh ne ni yuwe wale no kuri hadu ke ti horo wale ri iguana i na mundu reda ikate mwada mu iguana na ki uthitaga mukunyiti mudana kinya ku igotine rodo wakinya ni ukuigwa ni gwikate ni ukuhinyirika na hau ndo thigari tumagira we ndigetha yote kureka nyamu tigo ndirauga ndau kaundu ka ndirauga ni atiriri ugakinya mundu igotine ri ngani ai ku exhaust maundu mothe makuria ku igwikate ku igwana reke igotine kore ri ri amujo wakili gidiye dia kundu gukuri leona ndo the matu migondere o thera ri ya kuruta wira kana ya kurema yo the drone na retweetwo ni manyumba ni manyumba ni manyumba irio ikuma ko kira kira ni tiene que do ado meta go physical planning na planas e de go de go tre account ya de go bi go tre account ya de na go go ta kajia to ni magare tie muno ko ni na ke ijio na ko wa de me go da to na to ra e di go he ko di me sha bana ya no ko sha mu go da bi ha do ha to agriculture like ndo meta wa the control board magirie na ni order ya yoro ngumania magirie mbegunda ile ya
agricultural area ya tuwa uno mwoda kuota kuota watu wadi mwigogi ya tuwa na kuota kwa miku wondare wa ukore mare watu wawa ni ne kuota bloti watu wawa mwigani no no akiliogi uko uwele hali kitu getako globalization kana sorry urbanization kana kwa kwa matawni nito hanyo kili urbanization tutarete maudu maiki niyo ya tofeko fese kupula ni nida uga atiri tutika katawni niyo ya uga atiri ya kato katawni mwana uria tuka seta saiti uni mwana waka uni mwana wakate wakulima ya kato tito kutukania mix eto mixuse uka abuse uka kololo uka dogemenya uko tauta kuta na kuni kudukuma bebe na waru na aru na gano doki uge nwa nwati nagia na wakubulote kujire muka uta gano kwa eti mudo wadhi ya lemo ya kakano kake hau kana tupepeto wake hau no physical planning kana radi control ege kogiria utinagia kama uoda kare toka kiria te kuota todo gano kuota utile kedo ugekele makuota utile kedo ugekele hii nekio kaho wakahano utole nge yage tini lile ugae kwa na mwe itina mirogo mwe kiru itina mirogo eta haa tuna wakiri mwala wabogo na wakiri mwala wabogo tole damode kwa li maodo megi fururi oyu niki tutarabi Miki ya domaruga, diri na bia, diri na besha, diri na besha. Wadi kinyo na yudake na ole na mwodo. Ndiyo wande, shena na ila hikuna wikimi ya yukete. Na diyo kwa ya bia iloma. Bia ni kora shiorete. Odoishu nito wakato kwa tusha okere haha. Bia tuone shiore ileko. Niki tuge hota kulegira, tuge na besha. Haa, niyo tugi mashinani na tuge shoka. Nila tumenye besha ishiwe, shiore ileko. Nwega muno 3D twashoka hao tukimashina ni tukiari maudo megi ya furi 3D ya tuwa lagia tuka ni producer wito kana director ya tia hala muno mudo wito nyaga tako 3D todo geta gusho ya kendo kegi ya kodi ya dia tunya mututu wana tunya unya utu itaka tukwa tuni kwa ya muno tuta wa tunya unya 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 uwa tuta wana kuka atu tuni ni adu wa shumadhi ya magasho la kuu mwiritu ya hale tako 3D nao tukile ki hao tuma orea adu marauna besha igoti ni leo gredi wa akili no ndio na akili wa do gredi wa ndio na leo kama una todo conveyance gredi yo mudureka biashara ni mbona yokeo biashara ile utia ndo do gredi yo ehe todo toke ile nyamwe do capital gains yo kone ni tegali capital gains ndio ile kege kele wa akili wa ni ndio wa kuli demo go da 2012 ukara la market value acquisition dedicated ya tax appreciation neta capital gain eh position kana kiria mugo na bereye oko go dite million ige already nya weka tax ya million icio oko ne oko ile million ige le weka 5% ano mali ha mai wati kwesi ano magari ya kwiya muno no ne oko ndo akiri ni kula kamugo na ko bili ni mwesho ka ojere ga dirilo shu giri gere di kare stop jute sikira na kenya ndo no ginya dali holo family ne kado kana mwedo capital gain tak ndio ndio akoria tiriro akiri nokora mugunda haria broti sitako maguta maguta ndio na maguta macio makiuma ha nokora broti kiri magana matano wakwa mune athira bendi magana mugwanja uthi ukare igoti ndio ni kure igoti prima tiga tiga ri ri ateri ateri no ginyore he ya ndiari oro wa dzet na dzet ndiari oro wa ri no do it wa hasa mbijute ile go ile go ne muguri riu ri we ri ugithi u transfer gere title nikionaga andu matora na certificate Oyeki kaya mundu ikarete thio kamuna ngira pesha wakiri. Ee zate bigete ndo maikaya na yone ri. Nego tekira kuba nguda matako manyaka ya marago. Odo wati kuwa muda oyo zate bigete. No yo ikiri subject ya mudenyo. Asha ne ni twari ge mudu ya kuri wakiri tu da twari mo maige. Nige da tukona fururi ura tera besha ha. Na ojolidia mara tera besha ha. Na ni hamagi hota waji kuguteithika. Tondu waji kunu ocura. Ndio ya lebeje ni biro ri gari. Kule study lege ilega kwekwe kauga at least 300 billion billion 300 billion kama budget ya jikana mwaka wala 3 trillion ya gara ndai dato 3 trillion 1 point something maruga 1.5 no bia ili leuga dae katoa liyo wa budget leuga mwaka uga at least 300 billion etu wata ya corruption ni one third kuhudu tete one third tutete video ni mga na mato kun udowele hado hadi iguwa kefake mwa iwa kefake aho tude kwa ikonomi utisi ya mekile
kiria kiria biria kinyinyie kogure da kogure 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 da tugeta mundu etagwo Bush kure ugire economic stupid Clinton ugire huo ugire economy stupid neyo ndio yari kindu kiria oyagira agika campaign rumu hatu na big four agenda economy ila tuka indo icio inya nicio igukuria economy ugima wa mwiri honi uthondeki wa indo na wengi na iriko ikuni na corruption corruption ina ya tano tigo da ma ge meta big four na da ko ron ta go di hanu ne ri ishi no yo nyamwe ro na jo na ikini siki ri ri ro ro jo ayo ya ri na na ne ho ri da ri to ka tere ta wega ha na wa akiri hari weta go social paper session paper number 1965 yes ya poverty reduction yes ya ba da ko to ne boya ehe tije boya yes nyamwe yo ne ha utivirio era tondu ne ya yekite uri ikono muri afuri uri kihana na hindi yo ciari na ici citagwo Tamil Tigers ko kuri the Asian Tigers mafuri mare ma kuri Malaysia ati Indonesia ni mari komashi mathite na mbere haria South Korea ikono mere ya Kenya ria riguru komakira ngaje okay digo ke daro Kenya hau no da kauni ka udu gato kamwa twa kaena na gyo thina wari na ndu ma kuta na ne maheni busi go 1963 It was 1965, that yeah, session. Yeah, that's why I was in 1960 and 1970. Uh-huh. There was no time. What did you say? I was in America and South Korea. I was in America. I was in America. It's a myth. Wakiri. I was in America. It is here. The growth rate. It is here. Do you question to me? Can you get to Google? I was in America. I was in America. Awa biko gutse mundu horenda ko medis pro ne gutomera awo yena do mwalikia kulatu weka there was no time mutiwa ko kahita South Korea na Kenya jinsi ya kodi talemo no dogo ko tikile na wizi it is a very lazy assumption ya kugata nile atebeje chiwage na nile hare Kenya dile iyo nikio nane kwa kwa na pepe wa 1965 ya de kwa DJ boy ni ati ne tuwa huwa tide jireta ko capitalism ya tomile mudhungu na timugo dagurite Kenya tumwire akiuma ni kwendia kwendia feeling baya feeling sera na no ugirio guo ehe muto ugirio ni jomo Kenyatta na ni todo we ari na beza ni edaga gure migunda iriko na ni capitalism wege ile haha ukoro ukienda ukienda ukiakumirika so since 1963 ne hoto atereire iki how no hoto atereire iki nya no ngira kumenya hari andu magerie kuona ikinya ria uri tahalo wa kuruji wetu South Africa huko ni wa magereti ya South Africa huko na mwudu wetago Julius Malema ni ya ugire mwusho ni ya beri ya kia magia kia ya tago EFF Economic freedom we got political independence kutia nyiti za economic na kia maku kia Malema ni kia lagaria miyodu watu madera augire ya tentuwa apada hivine ya gizile ate ubaguzi wa ragi no mundu muiru kwa kahinda ya South Africa kwa wana mwoda wa mundu muiru ni less than 15% uri wado hii 85% is owned by the white na nikio South Africa maragari ya kuga tutage ya goso maudu mame mwoda the right issue utiruturaka na nikio mwale maragari ya South Africa kule mwosho ni rahe tukio ni ya maigeta kwee nzige kauga there will be that expropriation kanado machokali ya mwoda yao without compensation and ho Kenya ata ama foro digo ke aliya maudo modo wakuye to no ba ile kinya na ne ho to ata ile kinya tukenea na migunda kuri andu aria migunda tukiratho kumedie na tikugura magurite kogo ndo ama ho tide kugura ne andu ama utage ya thungu wega na ne kyo igwa ginya moiga iwa joro gya kiuga we athi no wa Adwa maadhiri na idaka, ni eroreli. Adwa maadhiri. Chita kukati na kamatimu. Iii, kati kamatimu. Nogeo mamu hukumago kwa adiyomo. Mwode niyaga ya kwa hivyo. Okay, wale freedom fighter. Waki. Iii, tuwa jia tizeri. Nyamuja jia takonando matieteka wete kila. Na niyo tuwete kila kwa adia. Historical injustices. Doge kila. Toka ugata watone uhuru. Presidenti vitoto tikuwa adia. Ote higo toka hota kwa adia. Eito lore. Na kwa adia miyate. Ule kenya atekia. Kahida kau. Nema odomato wafetiki nyomo hivyo. Umoja. Ni gani ndo itumaga DLF tibali? No amatwalile ku.
Reke tuge ndikio ino. Eh, nigu gudi, ndikio ino. No, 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 no
before the same people. Ma geto geto ni no geto. Na nyina adoshima kora wa mare executive decision ya na executive to nyina okon ta oko private sector hari na executive director ata na ima hiye maiki no leo gene executive. Ta ko mejo ni no aje yesi ni. Ogorora bi hari ya baraza au taje wo na ze baraza. Ora di CJ ni. Neo edita maina ya. Ne executive. Haya yes. Meno hiye majo mode. Ko ho ina mudo mo in kurenjio. Ni api ya before the same people you got in. Niyo mara la hena conflict of interest. Na doni ni kawo doka toyo before the RSK ile dige kuhena opinion ni ya kwa ndrezi. No kauga ni maoni makwa ndrezi ya bwana so. Kiria kawo doka so nkare kiria. Na mwana ulio na adu maaliri mwana kana. Hena kawo doka yuko. Na kushiria mwana keshi todo ori adu mwoye toa kwa wana kitu kita agatha hede mwa. Kushiria ni mwodo no ayari mwane kiwa gadidi. Ni mwodo roka mwagirira. Kihoto kinyamwisho. Iwenea kakanyamwisho kuhu kajeta kwa public interest litigation. Nemwe kama chija ni yoto wa mwiki. Wanakorezi hirogea kieta waku kwa atimie makimunga ilia mwono. Mwawi mwendele. Akiwe MP matifati kumaneji besha. Shia CDF. CDF. Mwawi mwendele. Na wetuwe kane yani constitutional na hiriko. Iye. Na wetuwe kanya rotikiwa kwa kwa mwazo na mwoto ya kusimiki. Iye. Through the back door. And I agreed with him. Todo wale. Tuna governor. Yetiko? Yeah. Miki wanagea MP beja. Na hila hake niyo wasa iti. No besha ishi. Gwisha tuleo kwa wakili muda nyo mtu shia. Bia ishi nini kimuno. Kato kina wana hili ya bira heo. Kuli ishi ya governor uga. Uime nwe tuna. Gwisha no mtu tae kanya muno seneta. Ni. Nadawati ye. Todo ni. Oversight. Is oversight. Ya kawa. Sae neta na MCA. Na MP. Moro miya jagule. Amenye kiria reta. Eta kumaneji beja. Ato ashagulu governor. Tana ashagulu ke. Ano pio kikemo ya lega CDF muti ya kehetania. Nadego igwa, nadego kino siya kulega toka kinye eti. Nadekoto ugati nili. CDF kwe siriko, tuwa NMP. Ula hayoba yoka manaji neke. Na besa shi tutusine na kwa governor uhota kwe kwa oversight. Gushi ya ni maudu maike tulaka watu kia lila haha utuki mashinani. Ano ya kamuna wae tuwa hati na abele na wae. Ok, tuwa lagiri ya kuhitu kila SMS. Nadirona modu we haha. Kama uka nini, da kona. Ore rauga ari mudogo to agoro agoro nda ko na okiuga mo wakili makada matwarage agoro to agoro wa mwagi rauga wakili makada makorago na maudo magato ama bashia mashio na doga ite korea ani wa dade kiro ha ha ari mudogo to agoro kore henere dogo ari mudogo to first as a solution wa karatina bana maudo maiki muno. He murata guo gushio no murata guo gwitwo jiri na masikaribi marugo kinira hu wakiri no ngiha twale nirie nake jiri agane adikire muno ona kahide gushiria ni muthuri mwari nake ha arakwira wakiri ukinira hu no hote gutetera andu acio wakiri to nikuri kitwari kia ne ha mu Kenya riu angithie aumirire no Kenya kiri egweka. Nono olea, ulio gata mareka. Mara hita yana muini marauga. Lekato, muini MP. Muini MP, marauga atelele. Lekatulu wezi, kilea, lekatulu weka odoga, katulu alwa kake hoto. Onoko wetu ya affected directly. Aniku Kenya tuwe kile, middle class. Netuwa kile, no, aduma tukia comparisons. Na duwata yata middle class ni aduwa zini. No, you are just a paid from poverty. Oh, no, no, it's a middle class. And the way you carry Uganda Maruga. Leke, Maruma, Matura, Marua, you don't make it through the way. Oko, you're on a cow, look at all the Kakuanu. Divitarino, to do an insurance, stick a good work, the cow, Duka, Divitariaqua, you get any Kuaganda, or that's like one eight. Chicago, Timono. You could be a public, you want to get over Katodo, and I couldn't go to academy. Where you get it in our. Public transport ya boko watu ati. Tawe na kari ya. Ewe na kari ya kuli ya kira luni ati. Ewe dole hataka. Tehe. Oje nilua kwa kwa. Tehe. Na adumete kilo wono mea kuhota kuli siwe ya. Tehe. Na siwe ishi kuli ya doa mate kita.
todo igwa mwatigeire voting to the those people mwigire go kulberwa ya do amweta ya rini amadi ya nomination ya amadi ya nomination na ya amadi ya neo madhuraga sorry to say neo madhuraga wa iti zoni na madhuraga zoni mwokiuga mekire uru na ono mwake wana mazi ya roho ya mare ajio kogo middle class iyo kire iyo kire uleo kire uganda eka ugate ii netunoge kire uri ukinyari weke yake no dona Bobby Wine arategire mutumia mutumia na hingira na thia keheria nyambo no cio ngikira bururi yo me ku kai wagara ma data ku ta bururi yo ya baki me tenye igo gwe uru ba ki na ga ga kirino ya tamo maro mbono me de go da uga de wagare ma da ye ak eh abu de po university of Nairobi mhm e ya to age dia ki ga odo kare ya ba lagwe ka ona bukidu ake na kare ya bugi maro ga ni da dire ko help ishi no girega eh na ni ko to ya da do cio me ke to da bugi me gwe ko ngo o kuria umite eh ni tika kuga kurumirira mundu nigera muhe mbeca ngwiciria ni ndireti njega muno twathi na wakiri mwara wa mbogo akereria maundu megi bururi uyu ni ha tuthiite tugiteaga makinya na ni ha tungihota gucokeria ikinya ritu na mbere ni ha tungihota we wanjiku ona ngwicia ndugucenjetwo ni wanjiku wanjiku ni muhiriga ni mugaciko ni muhiriga na ngwicia ni utumiirwo uru muno ni ukwenda riu woketa Bobby Wine Bobby Wine nona kera hii ilo kinyara Mehmed. Kale tra wana. Utile mundu wana weyari. Ehe. Wana dota wanyiri keho. Ehe. Ah, ume mutai. Ehe. Laiya Odiga. Wana alija siya era weto eto weri jabure la kera tere wakiri. Yare na umagori da indo siya wako kuna numa nyanya ziro muno. Na indo siya wakinya siya hii ilo. Ano kwa tere, hey, hey, uliza wakiri. Eno ya mbuno no ginya. Tadoe kia geno, kori ukiuri geke. Nekuwe kituarekia. Haro no kinyere koro haa. Haro uga hata ya buru. Nenye mwishishi ya teknoloji nyo nagi nekilea. Itile waka ya kako kore. Hei. Hai. Wakiri. Uliza wakiri wenye tumenunua. Tukanyanganywa. Tutafanya nini. Mbago ni teidu siya mwaka tunyo. Buru. Mwishishi ya ne hado hale heta kumasha hako wakuri ne. Hame mendo wa elu ya helele. Agona parava. Tifara para hindi ne hado watu hile miaka meki mulu. Ni hoho tuwa kiuga mudu wa kiuwa. Da katuge agobulo ni aguri tena gukati wa Kenya rauga no gure handu hole ni thiji ya adu rauga agura to akitu ya domaida ko iga to ni ukavi eh go ne ukavi wa to ma to ku mura ruire hale aguri ye na gari ku ha kinya na da ke te kiri adu meke ate no mure di wa kiri gire ki ato ne kure ke trare ki ya adu are meta ga middle class kana are metu are mena kanyamu tugwa ne gwetu to nduga mu ngifu to mi gita tundu hota gwituria Nairobi Nairobi ga Uwe ikana kuhu, kuhu ni tuku. Mati nakanya muno ni maare kakwe kate, kwa lele liya. Maa kwa liya todo wa lele, todo wa na insurance, sina njia kato wa akadami. Na uke muhe liya kulingi njia ishi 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 ishi. Maa kumuleha. Eh, wae kumuleha, uke muko hapa. Ndiyo tuki mashina, na digi koro, tuti giga maonuma ike wakiri, na weka muno wakiri, mwara wabogo, na ubu watu wako na dere tijega. Na ndi weka muno ni kwete kila uka, na ule mudenya wa adikoko. Uko mokore umile ona arara wega na waroko guku wega ni tuko tukiranirie na maundu maingi muno na wakini ngwenda tuke twarie uhoro wigi kahwa uri andu maragura kahwa gakonyero gathi na kure kungi majani taguo no murimi utiri kindu arona in exchange ngwiciria wacitu wakiri ni gutuhe kahinda gaku kuthenya ungi na ngikoto nyina wabugure nda kugeithia ngwiciria kinya muthenya wa rucio ya tugatukana ha mitambu-ini ino ya utugi mashinani na ria thayu Tidia wega kinyamuthenya uri ungitukona na Ngai njega.